Waki wa barabara ĩno ya Mau Mau ya ũraihu wa kiromita 540 ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere na ũkenereirwo mũno nĩ aikari a matũũra ma kauntĩ ithathatũ iria ĩratuĩkanĩria. No gatagatĩ ka andũ aya othe ta mũtumia ti Nancy Wanjikũ nĩ athiĩte hathara thutha wa ituĩka inene kũobanĩria mũgũnda wake na gũkua ũtonga wake wothe hamwe na arĩa maraikara kĩanda wa barabara ĩno. Rĩu ndirĩ mũgũnda na ndĩna ciana, ndirĩ macani niĩ niĩ rĩu mũthuri wakwa nĩ macani, ndĩna rũni, rũni rũu tondũ no tũtũ twatigwo nginya mũtunda-inĩ ũrĩa rĩ, ngũrĩha rũni rwa thirikari nakĩ? Rĩu ndorwo nĩ mũgũnda njoke nyambie gũteng'erio nĩ nĩ thirikari nĩ marũni mao, ngwĩka atĩa? Niĩ nyuma na bata mũgũnda ũyũ wakwa niĩ ndĩhwo menye ũrĩa ngwĩka ngwĩka ciana ciakwa. Ituĩka rĩrĩ na rĩrĩa rĩgaragarĩtie na gũthikania karagita gaka karĩa karenjaga barabara ĩno rĩroka kwĩrorerwo nĩ andũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Niĩ njũkire gũkũ nĩ ũrĩa ituĩka rĩrĩ ũrĩa ndĩraiguire rĩatuĩka na ndĩramaka, no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrakuire kana aragũthwo, onakorwo karagita nĩ karathire na kũrĩa kĩanda, nĩ tũrera Ngai nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ muoyo ona ũmwe ũrathire. Andũ arĩa twĩ kũrĩa kĩanda tũraikara tũraikara na guoya na hahũ tondũ ũrĩa kũrĩa kũhana kwĩna guoya mũno ona ũraikara ũguo ũkaigua ũkaigua makĩenja ũtukũ, ihiga rĩagaragara nginya mũndũ akaigua guoya ũkauma nja. Nĩ atĩ okorwo bara nĩ ĩgũthiĩ na mbere ũrĩa ĩrathiĩ gũtwarithio na mbere, kũgĩe na mũbango mwararamu gũkĩra ũũ wa gũtũrĩha tondũ wa mbere macani nĩ makue na nĩ mũkĩũĩ gũkũ Cash crop. Nancy Wanjikũ ũrĩa nĩwe mwene mũgũnda ũyũ aiyũirwo nĩ maithori na ruo rũingĩ ngoro, aratũtarĩria ũrĩa igeria rĩa kũgiria mwene kandarathi kwenja mahiga mũgũnda-inĩ wake mataiguanĩire rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga, na ageria kwarĩria mũcaina matirahota kũiguana nĩ ũndũ wa rũthiomi na ũguo agatigwo atarĩ na wĩki. Nĩ ndamerire mambe matige kwenja ũguo marenja mungu, handũ haha nĩ hagũtuĩka. Matigire harĩ gacigo ũũ, makĩamba kweherera. Rĩu niĩ rĩ, ngĩũka rĩngĩ, ngĩona nĩ moka ũtukũ, ngĩũka ũtukũ ngĩnegenaga, ndoka ũtukũ ngĩnegenaga rĩ, nĩ ũĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũranjarĩria tũtiraiguana, niĩ ndagĩka ũguo na moko rĩ, ngarigwo nũ ũrandetera, niĩ ngacoka nyũmba ngakoma. Itĩna inini kuuma haha nĩ mũciĩ ũrĩ na mbĩrĩra ithathatũ na merĩtwo meharĩrie gũcithamia, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũtumia mwene kuo kũnyitwo nĩ ndwari. Ũndũ ũcio nĩ ũtwĩkĩrĩte kĩeha kĩingĩ mũno na tũkaigua ruo ngoro tondũ mami mũnini atũraga anyuaga ndawa, atũraga ona ndatuaga nginya macani. Ũndũ ũcio nĩ ũtwĩkĩrĩte ũndũ kĩronda kĩa ngoro gĩtũrĩte kĩrurumũkaga kuma mũthenya ũrĩa bara ĩno yambĩrĩirie kwenjwo. Koguo nĩ tũroria thirikari ĩtũteithie tũmenye ũrĩa tũburi tũu tũkwehera. Na kuona aikari marakarĩte na kuga nĩ kaba barabara ĩyo ĩrũgamio makaya mao mambe maiguo, mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano na mũnini wa komĩcina nĩ mekinyĩtie kuo na kwĩrĩra arĩa mahutĩtio nĩ megũteithio. Na nĩ ĩgũthimwo bara mũreke ĩhingũrwo ũhoro ũcio ũngĩ tũtigĩrwo nĩgetha ĩ-assesswo mĩgũnda ĩrĩa ĩhutĩtio yothe ĩrorwo. Kwa hivyo ni vizuri hata sisi tuwe waangalifu, wale tunakaa hapa, kama unajua umejenga nyumba mahali imekaa, unaona hii mchanga inakaa imening'inia kidogo na ni very soft, so ni vizuri hata sisi tuwe nini, waangalifu. Lakini kwa wakati huu sisi tumekuja kuangalia tuweze kuona, tuongee na contractor tuone kesho itakuwa namna gani. Ene mĩgũnda ĩno maugĩte matirĩ na thĩna wa barabara gwakwo no ĩndĩ makenda kũrĩhwo mbeca iria cingĩmaigana kuona matigĩtwo matarĩ na mĩgũnda thutha wa matuĩka gũkua kĩrĩa kĩrarĩ mwĩhoko wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wanjerere Kangema kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.